Yaku. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Inuka na Sisi nĩ kĩmenererie itua rĩa rũhonge rwa ũmemerekia bũrũri-inĩ rĩa kũrutĩra ceceni ithathatũ cia TV mũkana wa gũkanjĩrwo marũa ma ũmemerekia wona ciathiĩ na mbere na kũmemerekia mĩrũrũngano ya Azimio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, wĩyathi wa nyũmba cia mohoro nĩ ũtambũrĩtwo nĩ watho na koguo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũingĩrĩra ceceni ici na kwagarara wĩyathi wacio amu ikoragwo irĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa kũmenyithia bũrũri marĩa marahanĩka. The freedom of media is enshrined in the law, in the constitution. And the media is a critical component of any democratic society. So when he says that they do not like, first, who are they? Who are they not to like how the media reports? The media did not cook up stories. They went to the field, they found what they found on the field, and they captured that and relayed to citizens about what was happening about the demonstrations. It is the right of every citizen to get information from media outlets about what's happening in the country. Maybe what Chiloba should be called out for is for dictatorial tendencies of wanting to lock down the country, of wanting to not wanting Kenyans not to have information about what is happening, which is the first step in any autocratic regime.